Itũra-inĩ rĩa Kanyakine imenti ya mũhuro kaunti ya Meru, mũnini wa Chifu Humphrey Mugambi agĩkinyĩrwo nĩ riboti ya wendia wa njohi cia ibango na mũngũrũrio wa gwethana na arĩa maretabania thũgũrĩ ĩyo ũkambĩkwo rĩo. Thutha wa gũkunyĩrwo nĩ aikari, mũngũrũrio ũcio kamerekeria mũciĩ kwa John Kababu agĩkwĩrwo nĩ mwendia wa njohi cia ibango na makinya magatũngwo nĩ kuburi kĩonereria kĩa mũciĩ ũcio ndũrĩ na kanyũri no matanathiĩ magekwĩrwo ũrĩa marethana nake nyũmba na thutha wa kũhũthĩra ũtaaramu wa maobithaa borithi makahingũrĩrwo na kũhithũkia indo iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa njohi cia ibango, gũkũ mwendia akiuga ti wendi wake na arakoretwo aingĩrĩra thũgũrĩ ĩyo ngananie. Pika pombe, bibi alitoroka akaenda na nikaoshwa peke yangu. Sasa hii pombe nikipika hivyo, hiyo mtungi hiyo nasema waza itumiwe na wale wanakuja ukunywa, waniletee maji, sakura, kila kitu, wakunipeleka so ikule. Thutha wa kũhithũkia marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere mũciĩ kwa Kababu, o ta ũrĩa watho ugĩte, magatua itua rĩa gũtwara ũira wothe ceceni-inĩ ya borithi no gũkagĩa na moritũ. Kababu ndangĩtwara na magũrũ amu, ararĩ na kĩronda gĩtangĩramũhotithirie gũkinyũkia magĩtuĩkania mĩkuru na mĩikũrũko ya itũra rĩa Kanyakine. Na hau niho Chifu aratuire itua rĩrĩ. Iliona ni vizuri minzi ya kumpeleka kwa mahali tulikuwa nataka kumpeleka. Hakuna bonda, hakuna gari. Ni mimi mwenyewe nistolee ili nimpelekee mahali tulikuwa natakikana hapa. Hata wakati mwingine hata tunachapangwa. Na wakati mwingine hata makofi tunalianga. Hata Madam Chifu anakuanga pia tunavuanga na yeye. Ndiye alinifunza hii. Tukienda kazi, ukigongwa kofi, no make sure hiyo capulate umemnasa. Bora tu bila atafanya, bora tu tunasi hiyo kitu. Nukimunasa pelekea polisi. Ni sone that wako na roho hata ya roho kiroho ya mtu iko ndani yao. Ukiona chifu anabeba mtu na mgongo surely anasympathize na yeye na anakondem makosa. Arĩa othe makoretwo makĩhũra biacara teno ngananie kaunti ya Meru nĩ moretio magarũrĩre amu thikũ ciao nĩ ndare na guoko kwa watho kumaumĩte thutha. Hata mitungi nilikuwa naambia mkisomba uniwashia maji tu, sitapiga ghasia tena, lakini nisaidiwe. So naomba hata machifu wao wengine tusilalie kasi, changamoto ikija pambana naye. Hata huyo nimwambia beba tu na ukipata mwingine abebe. Hata saa hii tunaendelea na patrol. Tutahakikisha tutamfuata. Kuanzia leo hakuna pombe ile ya Kambiti ambayo inaitwa Matungune. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.